Mobile Spares, your mobile phone spares supplier. Mới con này cứ là luôn con. Này tôi có rồng. Này tôi có cái rồng. Nah, ani kalau kita bawa bom dua kata saya aku. Eru nak mau kata ya. Lalu itu kalau tadi anak kuliah ni bu. Wana sikiwe. Ino tu mite kanisa. Wana sikiwe kanisa. Era bishop itu. Jadi mutabule bishop Joroge na mutumia waku. Reverend Joan. Esta kona buona. Tunatuga tegia gitu na Pastor Stanley. Pastor Samikei na mutumia wake. Na leo ni pastor nake neguo Pastor Su na tuenadukata ya gaihari ya mtumishi na kuona sana Pastor Tumaini jana tulikuwa hapo and you did an amazing job. Karibuni sana daba utabura dukata cia gai ti wega tombe tu he gitio maguta na ni deke na pastor wako bihaha wito Pastor Judy niwe Judy teta Pastor Judy pole sana Pastor Julius jamani yake protocol mwingine Pastor Julius kuna igogwa Nebinamu. Aya, lama barang kana niki. Pastor Julius karibu sana event ya Riz. CCM Githunguri tunatambua sana, karibu sana. Aishimo itolebe gukune turona Grace na mheshimiwa Gathe wa Jereri na investors all the nadu all the mwathani agoco. Nyape jwa kamokia kakomucokeria ngatho. Ni undu wa guka, ni undu wa kaire tugakage gwito Riz niguo. Riz ni mukoro kugira hanini no reke ndimwite kaire tu niguo. Tondu ndikire mwani wake. Kana? Ikaw wala kana ikaw mwani wake. Ito dito wega na Riz kumwira ciugo ciothe thiini wa Mathayo 25 verses 23 nake mwathi akira ndungata atiriri ni wikite wega na ukoretwo imwihokeku we ndungata njega na njihokeku ni wihokeirwo tu maundu tonini na riu tugukwihoekera maundu manene icio ni ciugo ciĩkĩrĩkaga Auto akoretwo ndungata njihokeku tu maundu tonini tukumwihokera maundu manene guo. She has been an amazing sister to me na akoretwo mwana wakwa na kunyitira maundu-ini make maingi muno na he kaundu nathoma when I was coming nyuma live ngiukaga Bishop Joroge nĩaririe ũhoro wa vision. Etuo tukwaragia Pastor Joan. Bishop Joroge haririe ũhoro wa vision nĩ kĩoneki nĩguo nauga maundu maria mere mokanaga na vision ni promises and battles. Tumakigoine kana tumakigoine promises and battles. Riu ni ngwari ũhoro wa promises gwaria ũhoro wa battles. Rwĩmbo rũu ũraruguria nĩ kĩoneki na nĩ kũruguria rwĩmbo rwa ndwĩrega kũina ndwĩrega kũruguria rwĩmbo but now a new chapter in your life na vision iyo yaku gohoya Ngai undu umwe amikinyanĩrie na mehithe muno kuma na wethu tondu augo wero ni bishop vision yatataga thu muno na Pastor Joroge ngiuka gukagora ni kwaria ũhoro wa vision because here twarĩira Pastor Tumaini na kumbuka nikiwaambia about unstoppable generation. Ithuĩ twĩ unstoppable generation. Niĩ ndĩ ũmwe wa unstoppable generation. Ona wewe nĩ ũbatiĩ ũkorwo wĩ ũmwe wa unstoppable generation. Na one of the characteristics ya unstoppable generation they are visionary generation. So Riz ni unstoppable generation kwa sababu she is a visionary generation. They are visionary generation. Na hiyo ndio characteristic ya unstoppable generation. Na kaingĩ ngĩthiĩ handũ nĩ njaragia kaũndũ ka ũhoro wa unstoppable generation tondũ generation ĩrĩa taragwagwa iyo unstoppable nĩ kuuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũgiria gwĩka ũguo ũbatiĩ gwĩka. So they are unstoppable generation na characteristic ĩmwe yao they are visionary generation na nĩkĩo mũthĩ twaria ũhoro wa vision. Ũndũ ũngĩ wa andũ acio unstoppable generation they have unshakable faith. Riz akoragwo na unshakable faith. Ikana mũna no maũndũ tou ũndũ matũnĩke atĩa unstoppable generation nĩ ithuĩ rĩu na we hau unstoppable generation they are visionary generation like Riz already akona vision nayo vision hiyo ndĩngĩthiĩ kũnene atarĩ na faith nĩguo so she must have unshakable faith. So characteristic yake nĩ gũkorwo ena unshakable faith. Nayo characteristic ya gatatũ they are courageous generation.
mundu courageous niguo rizi akoragwo ho riria ndira face maundu maritu ndimwiraga gutire kurenga mwa. You have to be courageous no matter what. You have to be strong no matter what. Being courageous has been the only solution niguo. So you have to be courageous. They are courageous generation. No fear. Iyo na ni agatatu na yo kana yugaga atiriri, they are resilient in times of battles. Niguo ndika mwanyita nimwandika handu barika niguo. They are visionary generation. They have unstoppable faith. Then they are courageous generation and they are resilient in times of war. Na riu ya mwisho ira riu njega piu ni ira mwaririkia haha muga haha atiriri andu acio othe muma haha ri moka ni undu wa Courtesy Adama niguo. Courtesy Adama ni kuga atia ni kuga tigani ni tumenyanite na Rizre ona atamange akorwo na karango na mamodwasi riu ri ngetera undu ucio. So characteristic ya gatano ni ino. They have the power of collaboration of empowerment. Power of collaboration of empowerment ni kuga atiriri we uceraga na no menyanaga na. Collaboration of empowerment ni kuga atiriri we woka haha waikara hau ni mwamenyana nao niguo. No investors ana ikuru haha. Investors ana ikuru moka ni undu wa power of collaboration of empowerment. Empowerment ni andu ro socialize nao niguo. Na Riz akoretwo collaboration na andu ingi ahuria biashara na timo huri wa biashara ni undu wa they have the power of collaboration and empowerment. Iyo ni Riz enayo na ni one of the characteristic of unstoppable generation. Tucokerere mwisho characteristic of unstoppable generation imwe yayo ni they are visionary generation. They are visionary generation niguo. They are courageous generation. They are resilient in times of battles. They have unshakable faith. They have power of collaboration of empowerment. Leo niyo itumite Riz akorora rata yothe actually kirega kuona yobona na investors ejugo itakwini bajugo watu wanakuru na wasaruti wote kwa kukuja kumakukura hiyo kwa support mutumio uyo ni undu wa Courtesy yako niguo moyo muradhiba. Iyo ni collaboration of empowerment. Nawe hale hothe wathie make sure ni mwamenyana na andu eri kana atatu mega gondo ukitigo kuikaga tigo tindo hau bobo wa chapo atozo no wendegie chapo we no menyania na andu a chapo apana ni umenyana na andu iyo ni wetagwo collaboration of empowerment. Ni irehaga icio ni twitaga connections niguo. Connection niyo itumaga ugie na kindu twitaga riri destiny connectors. Riu collaboration of empowerment ni irathi kindu twitaga connection. Connection hiyo ni irehaga destiny connectors niguo. Now I am the head tikuega no ndikire destiny connector waris in one way or the other through collaboration of empowerment. Ahora iyo niguo. So how do we come to collaboration of empowerment? Interact na andu umenyane na andu na atongoria na ahoria biashara tigotindago hau ndũwa-inĩ onao thĩinĩ wa andũ acio ũramenyana ndũramenya nũ ũngĩteithania nake ndũramenya destiny connector yaku ĩhithĩtwo kũ nĩguo tiwathiĩ kanitha kana wathiĩ igongona-inĩ we tiga ũtindie ũkĩrora andũ hau ũguo na mwena ndũngĩmarĩria magaithia acio mũtoa-inĩ gaithie mũndũ ũgwĩtwo CJ nĩguo you don't know about tomorrow ndũramenya kana your destiny is tied to that person. So ni wega tukanyitanĩra na andũ othe nĩguo. I'm so happy for you Riz and I know you are going far. Na mama wanyu tondu akoretwo mũrwaru na akoretwo gwa kahinda kanene ona tutamenyanĩte nawe tukuhoya Ngai mũtumia ũcio ahone nĩguo na Ngai provide finances igũtũma mũtumia ũcio ahone na Ngai nĩ egwĩka wega. So I'm happy to be here na thank you all the nĩ ũndũ wa gũka ndĩmũcokerie ngatho on behalf of Riz tondũ ndĩrahota gwĩcokeria ngatho na ndĩrona nginya some of our staffs are here na ndĩramenya nao nĩ megũka haha na magwa support. Ndĩramwona mũno wa hana Kimani ni ina mũini witũ nĩ ina twĩna mũini ũngĩ gwitũ kambuni itũ mbathano kana kũndũ gĩa mũini witũ nĩkũmũhe sawa nĩkũmehera harĩa tũkũhera ciza mamake hau nĩ hega. So tũgathiĩ wega ndĩna gaceki haha na ceki ĩno nĩ ya gũ-support Riz na wamenya maũndũ marĩa twĩkĩte behind cameras maũndũ mothe makorwo me mega na ceki ĩno wa kũmĩanĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe Riz ti mũikaru mũno wĩra-inĩ na aruti ake arĩa wĩra arĩa marutaga wĩra nao
Manekire gũkũ. Makire gũkũ. Na niĩ tondũ ndĩ mũndũ mũũgĩ, niĩ ndikwenda rũciũ aingĩra wĩra-inĩ atinde akĩrorwo manyira. Arotire mũthenya ũngĩ nĩanjie kũgotherwo mbia, nĩanjie kũheo mbia. Ithuĩ ona tũtirĩ twaiga mawĩra nĩanjie kũheo ngiri agacigana. Na mũndũ nĩ mũndũ. Nĩ takĩirie rwĩmbo rwaku no takĩrĩ ũrokĩra. So, tekinoronjĩ nĩ ũkũmĩamũkĩra. Na ũkũmĩamũkĩra na tũtigũtangatha mũciĩ nĩ cigana nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Nĩ amenya nĩ ndamũ-support na njĩra nene na Ngai ateithie mbeca ici ikorwo ciĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Ti mbeca ciothe ikoragwo ciĩ kĩrathimo. Mbeca ici nĩ iria waheo ikorwo ciĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Na tondũ ndĩ mentor waku, I know you go far. And congratulations on this day na rwĩmbo rũu na ũthiĩ kũnene. Na ndĩna arata kadhaa mandũmĩire mbia nĩ ngũgwĩkĩrĩra. Baby Tom nĩ anyongerera on top of this bahasha ngiri 100. Mũhũrei rũĩ. Na kĩ mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa witũ mheshimiwa kũrũria. Na ndũmĩra mbeca we nyingĩ. Ningĩ we nĩ ngũgũtũmĩra ndikwamba gũcigweta matigagĩũke gũkũgĩra ũtukũ. So nĩ ngũkuongerera mbeca cia Wakĩrumba na mbeca cia mheshimiwa kũrũria. Then mamake hena andũ mamũtũmania gũkwĩra. So I think mamake mokire haha na Judy. Mamake aya nĩ arata akwa. Na not only friends, ĩno nĩ school yakwa. Na to school ĩrĩa ĩtigarĩte. Yakĩrĩ nene rĩu kidogo. Ĩno nĩyo ĩtigarĩte. Ĩno nĩyo tũtwaranĩte wega. Twĩragwo reduce your cycle, right? Reduce your cycle as much as you can. O ũrĩa tũrathiathiaga, mũigana mũkaga mũthiĩte 30, 40 nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. So these people have been amazing people. No ya kama Mama Boaz. Mama Boaz nĩ mũmona kũrĩa mĩtambo-inĩ. Onake twara ũgĩũka wega. Anatrendire mwaka menyekana kidogo. Nĩ wa mbere kũnjĩkĩra billboard. So ndũkamone o ũguo. Na congratulations nĩ erĩga kũgĩa nyũmba njerũ. Oho Nairobi. Kamũhũrĩirwo wega. Mũtirakĩmũũrie. Onake etagwo Judy. Pastor Stanley nĩ nyonaga na Judy kaingĩ. Judy nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ahoyagĩra mũno. She's a gospel minister. Akoragwo kũrĩa kwa Reverend Kathy Kiuna. She's a minister there wa praise and worship and she's an amazing woman. So nĩ kuga a support mũrata witũ Riz na K. So thank you so much everyone and God bless you. Ndagĩka mwetu aya matano ima haha Jite our director. Our director kuma kũrĩa kwa Dama Mobile Spares director 001. Ũrĩa director witũ rũĩ. Ũyũ no ũiguaga. Ũyũ no mũndũ ũrĩa Dama akoragwo etĩkĩtie gũpost na akamwĩta my person. Exactly. Ũyũ nĩ mwanake witũ, my cousin, my person. Mũrata wa magegania mũno. Exactly. Akanĩkwendaga akororwo haha. Kamageithanie tu ndagĩka ĩmwe. Mwathani agocwo. Toguo maiguo njĩtagwo Ann kana mamake Boaz. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha. Itiwega mũndũ akaheo mahũa make. Ngwĩre you're an amazing mentor. Na ithuĩ nĩ tũkwendete mũno. Thengio nona nginya tũnyamũ tũu tũnini mũraigua twĩna tuo nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ. Thengio nĩ gũtũnyita guoko. Ũgatũma tumĩre na gũkũ ta niĩ ngĩkoma nĩ ũnjokeragia na bunjo mũno. Ũkanjĩra ũkĩra twĩke ũũ no ũũ. And congratulations Liz. Thank you so much because you respect us as a team. Nĩ ũtũhete gĩtĩo mũno. Na ũguo nĩguo na ithuĩ tũkũhete gĩtĩo. Niĩ nĩ ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ because I've seen God. Thank you mũno. Na ngwĩre niĩ ndĩ haha nginya rudisha confidence ya mamake Boaz, timu yakwa ya wĩra nĩ ndĩramĩona haha. Na ngwĩre bado no ndatũmwo nĩ ngũruta 350 na ndatũmwo nĩ mũtumia mũrata waku wĩtagwo Faikimu o hau na 30. Na ndacoka ndatũmwo nĩ mwanake mwega mũno wĩtagwo Devi wa Metals akũhe 2,000. Ana hau nyũmba nĩ akũririkana. Thank you mũno and God bless you. Thank you mamake Boaz. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Judy Moko, nimeokoka and this is my sister and my prayer is one, that God, the grace that you need to be effective always,
that it will rest upon you. Every grace that you need. Asante. Thank you. Katika director. Bwana asifiwe. I'm a director wa John, the new director of Dama Mobile. This is ni rafiki yangu, nilidana na yeye kama nilikuwa director wao, and I'm so happy for this, for launching a new show mwako Olomo. I'm so happy for you. You support you as a company. Asanteni sana. Thank you. Mreke jua besaliu. Nilitaka kutangaza kanoshi ya Bruce. Dua yake. Kumokore our director. Mania ruta 30,000. Kama hongera wewe. Kumokore Judy na Kenya toma 10,000. Na kemundu ngwituma make boss ni atuma 15,000.